thĩinĩ wa ũhoro wa mbaara ya Iran amarĩtwa njĩtagwo Maina wa 2007 mũri wa biacara mũtongoria gũkũ Thĩka. Nĩ wega kuga atĩ mbaara ya Iran na US na Israel nĩ gũtũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, o ta ũrĩa hihi mũndũ agĩota mwaki harĩa riko arathũkagĩrwo nĩ thandĩ, twaya gũkorwo tũkĩona ta ĩkũraihu mũno tondũ tũkĩrĩ harĩa riko, no mũnungo wa ndogo ĩrĩa kuma Iran wahota gũtũkinyĩra na njĩra ithatũ gũgũtarĩria narua mũno. Ya mbere nĩ njĩra ya kĩbiacara, ya kerĩ nĩ njĩra ya andũ arĩa twendaine, na ya gatatũ nĩ njĩra ya mũtũrĩre witũ ta Kenyans. Ya mbere ngĩaria ũhoro wa kĩbiacara nĩ atĩ Iran makoragwo marĩ consumer igũrũ mũno thĩinĩ wa macani maitũ, kwoguo nĩ tũkũ effect mũrĩmi wa macani, na no twage kũigua effect kwa ihinda rĩrĩ, no tũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ mweri wa ĩnana nĩ ũkaigua effect, tondũ macani marĩa maratuo nĩ arĩmi tũtikũhota gũthiĩ kwendia kũndũ gwĩtwo Iran, na nĩ ũĩ thoko ĩmwe nene nĩ Iran na Sudan. Sudan tũtirendia macani maitũ, tũrarorete Iran nĩ kwagĩa mbaara tũtitwara macani. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ maguta tũtiragĩra Iran, onokorwo nĩ tũragĩra mabũrũri marĩa mangĩ ma Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ. Mbaara ĩkĩrwo na kũu gũtirĩ ndege igũthiĩ, meri itikũhũtũka, kwoguo he hĩndĩ tũrarĩ na crisis ta mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ mĩthiru, around 2022 twaraga raini betũrũ-inĩ tũgĩthiĩ kũnyua maguta. Kaũndũ kau kahota gwĩcokerwo na rĩu mwaka ũyũ, tondũ demand ĩgũthiĩ igũrũ, supply ĩthiĩ thĩ, kwoguo thĩinĩ wa biacara nĩ gũtũ affect. Na maguta maga rĩ, nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũrĩa ũrarĩma na maguta, that is mũndũ ũrahũthĩra matinga ma maguta, ngari iria tũhũthagĩra gũthiĩ gũ-commute kuma haha nginya harĩa hangĩ ciage maguta irũgame, kwoguo fare ĩthiĩ igũrũ, mĩtu ĩgĩe goro na maũndũ marĩa mangĩ. So twĩna kĩeha tondũ wa ũrĩa gũikarĩte rĩu, tondũ mbaara rĩu nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a mũno, tondũ ndĩrona ta rĩu kũrĩa maguta mageragĩra kũndũ kũngĩ ndĩronire mbaara ĩngĩthiĩ ũguo njĩra icio no ihingwo kũrĩa meri igeragĩria maguta macio. So ndĩrona tũrorete gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo scarcity kana wagi wa maguta. Wagi wa maguta nĩ tondũ kũrĩa maumaga nĩ maga gwa kũgererio. Nĩ ndĩronire mabũrũri ta India, mabũrũri ta Iran na kĩ, kũu guothe mbaara ĩhĩte, nĩ kũrĩ maguta marĩa mendagithia thĩ, na rĩu harĩa hakinyĩte nĩ gũkinyĩte handũ rĩu mbaara ĩngĩthiĩ ũguo nĩ gũkorwo maguta macio nĩ mekwaga, mĩhaka nĩ kũhingwo, njĩra cia kũgereria maguta macio nĩ ikwaga, ũguo maguta nĩ mekwaga. So tondũ ta sector ya ũkui mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩringwo iringa itungu mũno, tondũ nĩ ndĩrona ta tũgũthiĩ handũ twambe tũrũgamie nduthi ici citũ ngari cirũgame, so na economy nĩ ĩkũgũa.